uria mbeca cicenjanagio taruga koroka igwa ati andu mathukumaga mbeca kugerera computer-ini ukamenya ati dola ya America tha ici ima mbeca ciganona Japanese yen ima mbeca ciganona ukamenya uria ungithukuma na ni kuni guthukumagwo itanga nyingi ciehithite ku ni ku bia iri na ni ngwiraga ni ndona mweke wothe wao njire ndire kurehagira ataramu a maundu ta macio nigetha ugathoma maundu maingi uria ngionjorithia no korwo wina mbeca uhithite handu andu ramenya nikio ngeka nacio umuthi ni tuguthomithia uria ngithondeka mbeca kugerera ucenjania wa mbeca icio cia ja wa bururi ciringi ya Kenya ndire atikirio kuingira hau ndire yatarwo ta gikiro kia mbeca iria tungiuga citagwo hard currency kana mbeca iria cingirwo ciina hinya munene muno mbeca iria ukaingi ihuthikaga ni British pound andũ ya kuria aria mekuria ruraya na mukiria Ngeretha ni maramenya mamitaga bao bao ni imwe yacio igenge ni dola ya America ondo mwe na ta Japanese yen ona ingĩ nyingĩ macio mothe nĩtũkũmenya mũthenya wa mũthenya tũkũmenya nginya watho mwerũ ũrahĩtũkirio wĩgiĩ kũramata ũrĩa mbeca icenjanagio gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ watho onjoria acio makoretwo magĩkĩrĩra na thutha wa kũhĩtũkio nĩ kĩna kĩramagia ũgĩkorwo na kĩũria kana woni kĩgiĩ ũrĩa ũngĩonjorithia maũndũ-inĩ macio mothe anjia gũtũtũmĩra namba itũ SMS 22488 kana ũthiĩ Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji ũnjũrie kĩũria gĩothe kĩgiĩ ũhoro ũcio wa ũcenjania wa mbeca ĩkathiĩte mũgeni witũ ũrĩa nĩwe ũgũkorwo agĩtũtereba ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Charles Njũgũna. Charles Njũgũna wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Uhoro waku? Kwega biũ. Ĩĩ. Mũndũ ũcio Njũgũna kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Mũgũga. Handũ hetagwo Kĩamba. Kĩamba. O nĩ kũrĩ Kĩamba ĩngĩtigana njũĩ haha. Kũrĩ Kĩamba ĩngĩtigana hapa Inange. Kũrĩ Kĩamba ya Mũgũga. Na ndungataga hau kanitha wĩ hau wĩtagwo Ensign Ministries. Na no niĩ director wa cukuru wĩtagwo Royal Institute of Business. Na nĩ mũthomithagia nginya andũ ũhoro ũcio wa kũmenya ũhoro wa ũcenjania wa mbeca. Nĩ ũhoro wa ũcenjania wa mbeca nĩ forex trading. Ito forex trading. Forex trading. Nĩ bia. Bia nyingĩ mũno. Harĩ andũ arĩa moĩ kwonjorithia mbeca. Bakũthera hard currency icio wa gweta internationally. Arĩa moĩ wĩra ũcio mbeca nĩ magĩire. Na mũndũ no mathiĩ na mbere na kũgĩa. Tondũ ndũrĩ limited kwonjoria bia. Ati ciringi ya Kenya tu ciringi ya Kenya ũronjorithia hard currency ta dollar, euro, bao yoreta bao the British pound kore Japanese yen. Those are the hard currencies. Icio nicio currency iria thĩ ng'ima yo nicio hard na nicio ciĩ faida na wewe wĩra ũcio bia nĩ ũkũgĩa. Faida yũkagĩra kũ kana mũndũ agĩaga faida atĩa? No nyende gũgũtwara Kajani. Ona nĩ ndĩrenda twambe tũmenye Kajani nĩgetha mũndũ mwĩroreri harĩa arerorera rĩ agĩe na idea wĩra ũyũ ũrĩa ũthiaga. Tondũ mũthĩ ũngĩthiĩ marigiti rĩ ũthiaga marigiti wĩ mwonjoria ũgathiĩ ũkagũra waru makũnia merĩ wagũra waru makũnia merĩ rĩ ũgacoka ũgakombora handũ kametha ũkaiga waru ciaku hau nĩ ũkĩambagia gũciendia mũgoka mũndũ akagũra waru na karatathi agathiĩ ũrĩa ũngĩ agoka akagũra agathiĩ. Wonjoria ũyũ tũgũthomithagia software ĩtagwo MT4 nĩ software iheanagwo nĩ kambuni cia brokerage na ciĩkuo nyingĩ internationally. He ciho ciĩtagwo FX Pro nĩ kũrĩ ciĩtagwo Xness na no gũthiĩ ũkalodi mbeca ciaku platform-inĩ ĩyo ũkaheo handũ tarĩ kametha ũkagũra mbeca ciaku rĩu wendagĩria hau o ũrĩa mũndũ areka ũrĩa wĩ marigiti ũrĩa areka. Warĩkia kwendia hwaĩ-inĩ wĩ marigiti rĩ githĩ ndũgĩcoka ũkarĩha kametha kau. Rĩu haha ũheagwo space ĩno ũheagwo nĩ brokerage firm ĩyo ya MT4 ũkagũra ndora ciaku ũkagũra Japanese yen yaku ũgacoka ũkambia kwendia. No platform ĩyo ĩtigaga kanyamũ kanini tondũ nĩ handũ ũkomborithĩtio. Essence ya kũgũra na kwendia no ta marigiti. No rĩu haha ũragũra na kwendia internationally. No ũndũ ũraweka wothe computer-inĩ yaku ũkagũra ndora ukamenya rĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwendia. Kĩrĩa tũgũthomithagia mũno nĩ kũmenya rĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwendia kĩrĩa wagũra. Twambe tũkĩhoro wa gũthoma. Gũthoma mũndũ gũthoma kahinda kaigana atĩa na nĩ mbeca cigana? Ũthomaga twĩna program igĩrĩ. Twĩna crash program ĩrĩa ĩthiaga mweri ũmwe na twĩna program ya mĩeri ĩtatũ ĩrĩa nĩyo full course. Mweri ũmwe nĩ 25, mĩeri ĩtatũ nĩ 75. Gũthoma gĩthomo gĩkĩ kĩrĩa tũthomithagia South Africa nĩ 800 na hĩndĩ ĩyo ndũrutĩte tigiti wa ndege na accommodation. Ithuĩ twĩna Rington hĩ tũrambĩrĩirie twĩna mwaka ũmwe rĩu na nuthu kuma twambĩrĩrie cukuru ũyũ wa Royal. Na rĩrĩa mũndũ oka gũthoma gĩthomo kĩrĩa tũragũthomithia twĩna mabuku twandĩkĩte mabuku 6. Twĩna module 1,
module 2 module 3 module 4 module 5 na module 6 mavuko mo main print ila ishi as we speak tuna curriculum to develop ile na ministry ila ishi ila dina beres na wekwati na very soon neto ko release on ministry to tikido moto na kedo moni adode to gora da ishi ile ngi mari ila di online maudo moda ni online riu yokota ukona biashara ku online utrade online na biashara ku kashiruta siko ka street go ka begi yaku riu ria tora tu guthomithia mweri umwe ni mundu enda gwithomera aikare mucie thondekere mbeca no gokagera rucini ugekera laptop yaku oni kana computer yaku oni ukambia gutrade kugigatuka riu kira tuguthomithagia muno wambe umenye uhoro wa mbeca kana uhoro wa economy ugaidagwo ni news ni maundu mara ma habari taici murehagira goko ate habari taici tumuthomithagia ona habari taici murehaga goko ri iria mututhomithagia ni cio determine goria mbeca iguthie okay kana hindi akora na uhoro wa Supreme Court diria watu ikire githurano kia uhuru wa mugai wa Kenya ni Kenali Fayori wathire atia Nairobi Stock Exchange gutwikaga ya luzire mabilioni ma mbeca that same day tondu hari ni thioka ya affect markets na mbeca ya Kenya na yeka atia koguo ndaigira biashara ino ri na control oigira biashara ino na control na nikio turaguthomithia uhoro wa study news ona maundu maingi tuguthomithia ni uhoro wa kumenya news ria irathi toge kana ria kwa ina githurano hindi ya America Trump akiingira dola ni yambire kugwa githurano gia tangatho githigwa ona Britain uria kurathi ri siasa niguo mbeca thiaga ugita hindi kurai na kihuhokanio kana tukwiki Japan immediately athikwiki yoka mbeca ya Japan na niyo Japanese yen no kugwa yaguire riu twiguthomithia go study uhoro wa uria habari irathi uria news irathi thiini ira bũrũri ũhana na uria thi irathi tondu mbeca ikontrolagwo no uria thire katia irathi thai ciringi ya Kenya ti njega muno nĩ ũndũ ũrĩa kũrathiĩ bũrũri-inĩ mĩrũrũngano na kĩ rora mũndũ ũikarĩte arĩgaga ciringi gake nyitĩire gwate enyitĩire ndangĩhota gũkonjorithia thaa ici tondũ angĩona mbeca koguo tũgũthomithagia ũhoro wa news na tũgũthomithia software wamenya software ya MT4 ũrĩa ũparĩtaga na wamenya news ũrĩa ithiaga ũkamenya ha kũgũrĩra na ha kwenderia ndeyũria atĩrĩrĩ tarĩu he kambuni ĩngĩ ĩrokĩte ĩratunya andũ aingĩ mũno andũ maratembia mundu rĩu angĩhota kwĩmenyerera ũrĩa mbia ciake itekũra kambuni ici ciũkaga ĩgatunya andũ mbeca rĩ tarĩu ũguo ndakwĩra tarĩu njiguaga yo mũndũ ekaga atĩrĩrĩ watũmaga 100,000 kana ũkamaikĩria 100,000 na ũtũmĩra ciemeri nĩ kũringanaga kũrĩ o kambuni citakorwo ina ũigĩrĩrĩki mwega mũndũ okaga kũhenia tũne mbeca nĩ tũgũthondekaga tũgũcokeria mbeca cigana ũna we ũraneana mbeca nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũ find out kambuni ĩyo nĩ ya maĩ kana ti ama ukawara kambuni ĩyo ya register rĩ ĩtũrĩte haha mĩaka igana kana ĩhaha kahinda kaigana atĩa he ĩna ũigĩrĩrĩki ũrĩkũ kũrĩa yumĩte ogo yumĩte Rũraya registered kũu yumĩte ogo nĩ agũkũ locally ũndũ ũyũ reka rĩ thirikari nĩ ramenya record ũrĩkũ ũndũ ũyũ na nĩkĩo tũtugaga twetereire watho wa kũregulate forex bũrũri wa Kenya na fortunately watho ũcio nĩ ũrahĩtũkirio nĩ CMA ona wĩ Kenya gazeti ya mwĩtwo ngarora nĩ watho nĩ ona nĩ ngwenda twarĩrĩrie ndona kwĩna maũndũ maingĩ mũno maraukire megiĩ watho ũyũ atĩ mũndũ arendwo mirioni 50 watho ũrĩa ũthiaga rĩ tondũ kuona bengi nĩgetha ũheo license ya kũhingũra bengi yaku watho ũdimandaga he mbeca wagĩrĩirwo nĩ kũdeposit na Central Bank ĩyo nĩyo security ya mũraiya atĩ we ndagũtwarĩra nĩ ũkũnjigĩra milioni ciakwa 10 na ndakũnengera ngũithi ũnjigĩre rĩ thirikari ĩra guarantee atĩ bengi ĩno ndĩgacoka yũre na mbia ciakwa nayo thirikari ĩgakwĩra ĩhĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ registered na Central Bank bengi ĩyo nĩ registered na Central Bank na kuwa nĩ registered na Central Bank rĩ ĩna deposit ĩkĩte kũndũ kũrĩkũ kũrĩa gwĩtagwo Central Bank mbeca mũigĩte nĩ nyingĩ ũkĩra iria igĩte kũrĩa mũkarĩwona kĩ rĩu rĩ ũndũ wothe no kũrisk ndũrĩ na guarantee atĩ ona bengi ĩyo nginya itiragũire bengi hĩndĩ ĩngĩ iragũire na andũ na mbeca ireka atĩ irora nĩ waigire mbeca ciaku kũu na bengi ĩyo nĩ yahingwo ona mũthenya ũgĩkorwo bengi ingĩ ĩrarĩ hakuhĩ kũhingwo na
gukorwo ati ni hetwo license ri na ndeigete mbeca kuria ri guarantee ya ati mbeca ciaku itikora kana itigeka atia ndikoyo ati 100%. Tondu andu aingĩ matire mbeca na mabengi mau wana ũkĩũria thirikari atirĩrĩ nĩ moheire andũ a license no mbeca citũ nĩ irorire no he mbeca maigĩte na inyuĩ mbeca icio citũ no icio maigĩte na inyuĩ no ciume itũrĩhe tondũ nĩ akĩhingire rĩu agĩona agĩkorwo bengi agĩona kũiga mirioni 100 na deposit nĩ birioni 20 ona tigo ndingĩkĩra ona ngĩgĩta kũrĩha rĩu gwĩciria no ũndũ ũkĩgeragio ũgĩkwo atĩ gũkĩoneke mũndũ bengi ĩno rĩ ĩrakĩrecognizwo nĩ thirikari rĩu ona brokerage firm ici cira watho ũrahĩtũkirio atĩ brokerage firm no yũke na ĩtuĩke established kuri brokerage maita meri kuri rero no deposit milioni 30 na no deposit milioni 50 ukaheo license ati wewe na uigiriki wako ya biashara cia andu umatirindire no mahe faida at the end of the day koguo watho ndiko turetereire na ni mwega tondu urahitukirio ni wewe na ni brokerage firm ndiye ndahota ku establish brokerage firm ndina shukuru at the moment no time ya kinya dake na mbeca icio kana mundu ukitago partner nani hota ku license hiyo trader ndi nao ndina ndothomithitie ingi muno ciana nyingi ithomete cia kanitha-ini youth na nimethondekagira mbeca riu ni guka guthomera wira ucio taru ndehe ngiri 25 gugunĩkana ki gucoka ndite kwira gucoka na ndigeta kuiga brokerage to ndigeta kuiga na farm yakwa ngũthiĩ wira atia wega wa forex ri ũgĩthoma forex wĩthomere no ũhote gwĩtirĩndĩra ũthome na ũgĩe na skill ya gũtrade na wagĩa na skill ya gũtrade no trade as little as $100 dola igana rimwe ciringi ngiri 10 icio ciringi ngiri 10 no igere no tware platform ine imwe uhe ukombore platform MT4 imwe weka mishita kwa FX Pro Korea XNES wige ngiri dola cia kuigana rimwe skill ya tuguthomithitie behavior no citwendagio muthenya na ciambie kwambata ndira mundu njui ora wĩrĩga gwĩkĩra dola igana rimwe na within 2 months na ngiri 200 platform ine tondu ni amenyaga ni ari na umenyo uria tumuthomithĩtie akahota ku multiply mbeca icio ciake na mbeca ici multiply o muthenya depending on uria kũrathiĩ na skill iria wĩ nayo and how conversant you are na gũthikĩrĩria news na kũmenya ũrĩa ũgwĩka koguo you can trade as little as that no nĩ ũndũ wa watho ũrahĩtũkirio no ũthome wetereire gũcaria wĩra tondũ andũ arĩa mekũ establish brokerage firms ici rara license ni thirikari kuhĩtũkĩra CMA no kuona kwa international brokerage firms cigo kabũrũri ũyũ na kũrĩona andũ local still mekũ establish brokerage firms na ũngĩ establish brokerage firm ri kĩndũ kĩa mbere ũrabatara ni staff mũndũ wĩ gũtrade tondũ wa establish brokerage firm andũ makũrehere mbeca ciao ucio njorithie umahe faida koguo ranindi mũndũ ucio ronjorithia mũndũ ucio ronjorithia ri eko Dori atiriri faita yumaga ko taru mundu guthondeka faita atia taru ngigura dola igana rimwe cia America ri cikuhebia na gwika atia ukugura dola igana rimwe cia America uige platform ni yaku nitale ojiri ndaigirira mboga ciakwa ndaigirira mboga ciaku ndi tukwira ciringi 10 ndakambia kwendia kibao haya nituga dola muthiguria ciringi igana ria 3 ciringi igana ria 3 na nigwathie dola ni ya haisha ali ndukendia ria haicite ukwenderia u o hau hayo mundu ragura haria mundu rafatire ni dola yo mundu kugura currency mundu gweka ni kugura nyingi mundu ni aguraga wetagwo no trade na pair o trade na currency gere no decide go trade na euro na Japanese yen au decide go trade na American dollar na Korea na pound sikago sito trade go currency gere no na currency gere ni ukohota guciendia kurigana ria kurathie kana barara wona kuria ugure eni yokugura ukamenya ria cithi ukagura ugeterera cia haicokendia to China nani gwa guthia gona ndenge kuhuthagira ki China matikihuthagira batikire mbeca yao eni yo na currency ni cio hard ndĩraingĩra biũ currency ni cio hard andũ matirĩ ndamu na mbeca cia China mbeca iria tũrĩndaga mũno nĩ ya Japan it is equally very strong tondũ nĩ magũraga ngari nyingĩ ci Kenya cimĩte Japan Japan is a major market nĩ market nene mũno ona mbeca yao ĩ hinya mũno nĩko kũngĩ mũndũ agĩthiĩ kũrora ukĩhũthĩra euro rĩ kũnakũ euro
Bao, British pound, American dollar. Issue na yen, issue ya Japan. Currency is the strongest. Although the kind of kunosi korago kuo, so on aradi kuo, no trade na aradi. Not it's not as strong. Then if I do ne ogedo de kana ta dollar. Taru idira dollar gwetari no umyaga muno. Dollar yago ari. No we ubigure kana ne yago ari. Uri no hadare kire waku. Osho kameterere egekurere igi. Oshokie faida. Isi sita hard currency to ni hota kwigitia mathangania mau mothe ni hota kwigitia ni kitire daga. Ni hota gona go trade. Abeje matrimara tauko uhoro wa kumenya ati kwina biashara ni muno si online to mundu atigathi kugura float tuona ciringi ngiri na mugatengerera float in fact ya kurathie faita ya ino forex hana atio kirigithania na maundu na biashara icingi forex ri ye hakore andebionete to your advantage tike eterera tore ogithi kugura mugunda utina bia coko etere aguri forex wabageria gutrade immediately ile wekera mbeca ciaku platform ini wabagia guthondeka faida hau na orio rathi orio ratrade orio raikarabe ugitrendaga ndoguo ungenaga experience na wera wothe ni experience na kumenya tawe ndo rira yuria kiria nikigitumaga ona fengi wa maigira mbeca wa mahembeca ciaku no nginya makuhe either 8 to 10% per annum tondu maba bia ciaku ni monjorithagia monjorithagia ndego katigu niguo we na wecia kugire mone kujurithia niki na to muhaka kujurithia ria ndothe maronjurithia na mahinda ni macenjeria na ni mahinda mange macenjetie na ndaka na muno hindi ni njia kuigua president akiuga ni marongera fiber ya bururi uyu ni undu wa online business iria ciukite na online businesses ungirora tha ici andu aya maramenya online businesses kuratuika thikũ ici you work smart not hard. Online business yo kota kuinteract na mundu we haha we Kenya na mundu nge Brazil na nge America no ni mukuhura biashara nake wika ile roha oroha ogo no gutago kama undu maria maroka na udurera ukabe mweru hake ndoiga horo wa kumenya uria bururi thio therega riura maundu maingi koguo ndaigirira mbeca ciakwa kungicoka guka kiundu rumutati wa bururi ta UK mahitania na munene wa mungethaniro kiruta kiuguo cibeca ko ni ciora aca itingiora ni ugukorwo menyete tondu we wikaraga batu maku mategetwo uria kurathi na no urokuo na mbeca ciaku wage kwaga gutrade nginya undu cio wamba wike atia undu cio wehere yuhoro wa nyamu icita kwa bitcoin na ndu no icio bitcoin is part of the online game na ni currency online ida ici na ni ratuika very very popular niyo na mundu athondeka bia atia yo bitcoin ni nyamu yathondeka eno tigano na ici cianyu ede no tigano munene tondu very soon ni kumaji bitcoin ukahuthagira bitcoin na guthie platform ini gutrade to bitcoin no currency it's an online currency nduramenyita tikedo hard uranyito titabeca ate iratathio uranyito ni online ho ni nyandike hau we na ona ni mbeca ciaku na ni hota kumitrade na ukameiva na ukamendia ona ukagura na kudu gwe rorete and very soon na goko Kenya nimuko na vengi mwikia bia gutrade ginya na bitcoin cia ituke accepted wakora go ginya na bitcoin ginya thimu ine yaku ona ni go supermarket no he na bitcoin uthie veto ine kire gari yaku na bitcoin na aria marathie na bitcoin marathondeka mbeca nyingi muno irakura o muthenya ta twira kire uhoro wa mundu akigira biashara ini no meke ya gukono iha gutiaga karia nime thi nyuma no gukora mundu arakwira rehe mbeca ciaku guonjorithiria gucokeria cici kanona we no nginya wike kindu gitagwo due diligence ya mundu cio arakwira uguo kana kambuni arakwira i handu hana rehe mbia ciakwa rehe mbia ciaku ndiye kuheaga percentage iganona ndiye wagetuma mbeca watuma kuruta Spain kana kuria kungi we no agio no gwika due diligence umenye kana kambuni no ine wigiririki ni wikaine na kuu thirikari ni MOA ni medical organization tondu rio ugigikono mbeca ciaku ukoena thina tondu wake cirikabira ku tarigigere milioni 1 wa forex tuka guna gara milioni 1 ni guarantee mbeca cigana ni ndugere tondu ndie ndabia gutirindira andu ni ndi guthomithia ndirathomithia no ungehota gukorwo wina kumenya aria matirindagira mundu ta FX Pro icio kambuni icio cia brokerage ni maheanaga percentage
no ni ana milioni imwe makolento kwa 20% pa month ya milioni yaku iyo tigiri magana meri bado na kabuni genge kwa nego kwa ngiri magana maigana matatu 30% na o mweli ukona gabeisho no atumiru o mweli no atumiru besa icio kadora shiriria mwiroreri araturia kuma kugerera mitambo itu ya Facebook o domwe na kugerera namba itu SMS ira 2488 ndamenya ndio mena shiria nyingi muno ne wakoro wasariro horo wa digital currency ni Bitcoin na cryptocurrency ni sio online currencies iyo ndio twaria sio cryptocurrency Bitcoin ndio kaganda cryptocurrencies no twaria bigaru besa ndio twaria besa cia online haya guthoma mundu agire ukona githomo level ko ya githomo nigetha thome horo wa forex mundu reketie form 4 akanyita siri no athome ka forex akanyita si no athome forex tondu ni kumenya kurora mathabu ni kumenya horo wa muno na ni horo wa guthoma software ni horo wa computer tondu ro cio wothe computer ini mundu ina capacity ya guthomithio software no athome haya mundu ngaroria kiria denadora cia Zimbabwe icio hego ni cingemuteithia rajira etagopia ni waithira kuma dadora na denadora cia Zimbabwe 10,000 ikicenjia ko taicio mundu agicenjia ko dora cia Zimbabwe goko no atware bendi no dora ya Zimbabwe ne athirire hinya muno ni athirire hinya na digiri kana muthu cenjagia na dora ya Zimbabwe mwe nonga ta 10 ya Kenya ne hazara haya muruge kajira atiriri ta Syria pound niko ni Syria icio dukare star mura ikona besha na star rige makona je maigeta mu ko rige rari muri mwaracera ngadi giko baragura gu arakora nginya corona icio ru mundu agire kumenya ati icio agire gucenjia ko icio ina besha ta icio no video fegi fegi ne ko advice wego forex mati gucenjeria forex wa bere tapire gutiga no agucenjeria Kenya beje make very clear hado ogethie tauri no na indo nyingi nyamu cia dikito forex bureau forex bureau ni hari othiaga ukaigira thiini ukagura dola na shilingi ya Kenya ukagura physically ukamane shilingi ya Kenya magakone dola kana magakone pound kana magakone Japanese yen ni part yayo no forex trading do hadora ora hutania na besha ikashi tondu ni go trade online no ra trade internationally ti locally na thege maigwa forex ri ma besha yo hora ni ma nego cenjania besha no it's different na bureau isi wona ga town yo hare wa dio kona forex bureau forex ni yuga go horo wa go cenjania besha foreign exchange yo no itago forex go cenjania besha riu haha githomo gya forex trading ri ni go trade na besha uga trade na besha na jirari guhere sasa ribie wega une mundu utobiriri Bernard sasa ribie kile kigituma mundu oebie sheke forex hado hako dikogora mugunda ni choice yo mekaga forex wabagiriria guthondeka besha hau waiga besha ya ku platform ya forex na wabia go trade wabia guthondeka besha hau na faida yaku kabia kumiona hau mugunda no ugure weterere hakagera fara hau nigetha mugunda ucio ugie value ano weterere miaka 3 ona miaka 4 etuko agura mugunda wa milioni 1 nigetha mugunda ucio ugendia milioni 3 okwetera kahinda kaigana atia no weterere na miaka 2 forex ugeiga milioni 1 wabia gutrade milioni 1 milioni 1 wabia guthondeka 20% per month icio be ashigana ni magana meri ukirikia mwakari behisho cia kuni uthondekete ni cithondekete maita matatu mugunda no ugatwika maita meri ka maita matatu thutha miaka na kana 5 riu were ni hogenda ndani kunyita hemudo rajoria atiriri ndina ngirigana rimwe toria mugeni witu kana no acenjie wira oyo kana no acenjie wira oyo jitagwo kim uka wa kuma kule kudito githura 45 ngirigana rimwe ni agutrade ogoni agutrade no godo ya bioke athome ogodo ni abe athome nigetha amenye gutrade
biacara ici mundu kwenda thome ndukaingira gweta kirimo no nginya gutire rutathomagirwo ona hau ikaire wambire guthie thukuru niguo niguo tiguo ona ndi uria njikaenda mbire guthie thukuru nigetha ndi umenye thukuru na nyiko thukuru itu imwe twina campus Kiaba na twina campus Nairobi Kiaba ru muguga muguga na twina campus Nairobi aria hetagwo Pioneer House Moi Avenue 5th floor room 505 ugethia ho ni ukorari mwitu na ni uguthoma na ni mweri umwe crash program iyo ni amuru enda guthoma etirindagire mwenyewe muci ino ya meri 3 ni mundu rathoma etirindagire no eteire no hage chance ya wira na nyabe ducoke thutha hanini kabuni ciroka kana iria kwambia ku establishwo thini wa watho wa CMA mundu ro kwathomete forex na tho hihi athomere institution ito tono ithu institution ya guthomithia forex ni akanidwo gweka kigerio international gitagwo ACI akigerio giki international gitagwo ACI curriculum itu it's even more advanced okira ACI no ni ugeka kana ni ukahituka tondu kindu kimwe kwandikwo ni getho trade ni ukanidwo ko na certificate iyo ya ACI kire kia mwisho to ago prepare thegio kire kia mwisho ni mundu gitoza kare maina rĩrĩa mũgenisho ta njũrĩria kana uria reducing balance eminaga tondu ndio na gatabengi ciikaga uguo reducing balance ni kuga atia reducing balance to shop ya kiria wigite mbeca iria wigite ri iyo rathondeka ri technically dire very conversant technically traditional maundu ma vengi reducing balance ni area vengi forex do he nyamu ciitagwo candlesticks ya wabatana wikuruka icio ni cikugandaga uguo ni kugaidaga haya mainanga ngariga never made horo wa forex no ni arani ndikongerera mothomo make na ni muheraga refresher course no ke refresher course no gukaigire athome mweri ucio mwe iyo crash program na ni ko mu refresh wothe uri arenda Tama ndio atakuigirira kindu kwa forex ni muno ndoroge horia Kamau muno ihenya itheri ona kana athome kabone guthoma by the way reke ngwire forex thoma gwo nginya ati ukorwo wi ndagitari no thome forex ona mutangathi ugo mutangathi no thome forex ona wi lawyer no thome forex o ni undu wa kando ngikaga ona hwaini no ikare thi hau mutumia gikurugira ukahingura laptop yaku ugatrade ugathondeka dola cia 50 mai mangi mamekuhagiritwo kaiga kanyama gatumano ona no gatumano tondu no wi hau ndo ikaire thiri no thondeka dola cia kuigana rimwe ona 50 depending na mbeca iria wina cio ki platform koguo ndiri na restriction no tondu ataru thaa icio ngikorwo gwaku uthiire kioski haria gate-ini na mama gatindaga hau na woka hoina kiruga ngimari ni wendo uthi hau na wenda ngicukari forex no gwihana no ugakoragwo wi wira no thini wa laptop yaku wina biashara ngiraruta MT4 software yo ndi kugura mundu aguraga iyo MT4 wa nio makuheaga magakuhe laptop ine yaku brokerage firm yo nataka mega makuheaga kwendagĩria indo cio very good nikamenda makuheaga kanyamu makuheaga kanyamu kanite na yogathondeka kafaida kile wathondeka makoya kindu kinini tondu endo ikona yaku tondu ndugithia ati uge marigiti ni kwaku guothe ni mundu gapuco ni kanini kama yori akeria riu nyenda maundu ta maya handu kuigirira na igacoka riu uhoro to niguo ujakaga reke mwiroreri umwe kana eri hau uria kiria kiria maroria na njira SMS ni ndi wastarithira na ciringi 100 no ndeithike kwionjereria ucio kana thie na mbere na mathomo ucio mwere abe athome athome arikie form 4 ndagatuike distracted ona ciana ciakwa to ni citirendaga na forex ile ndarekire marikie cukuru tondu mwana angambia kuona mbeca githomo ni rigwika atia ni agutiga na no encourage ona ciana mena ciana wa Saudi Labor holiday ciana ndona thikũ ici matinda thimũ-inĩ na laptop-inĩ ndoka tumuthomithie MT4 yo kwa ndo gutira thimu-inĩ makiona mbica cia wathoni marute biacara ni ndaruta biacara we mucaidu muigire ndora igana rimwe hau andu hatindage uguo mwikire internet nyumba atindage nayo na ndio rigwa woka hoine akwa ndondekire ndora that endani ndejo muno na ndora that ne ke ciringi cigangi bicara ngiri ithatu njaga mwana ngithondeka ngiri ithatu na ile tutamatatu ni akarehera fithi ni ndakarehera fithi agathi university ni wageithia ni kathini yaku igitwo riri ciro wa makifia ito makifia nageithika ciro ekure Nyahururu haya nino nyende guthoma na ndi Mombatha no ngunike njitagwo Wanjiku
no akunike Mombasa no sio to agukire guku agithome no very soon nituko develop online classes mundu agathoma giro hari ari online class nituko develop we are working at it right now na nini tu muthomithage horo wa forex ku Kenya these tutungiuga fully established ona utika kurwa mathomithagia hanini ora mundu ri ogwetagwa kya kwere de hakindo kanini gothomithie no ithio turathomithia officially tugakohe certificate na mabuku mau dakora main print mothe very soon ni uri ukaga woka tukakora mabuku mothe matandatu ugathi na bena guthoma. Asante sana bwana Njuguna ndakena muno nindu wa gwikira guka na ndathomoka undu kama ndero ngwira atiriri tondu mundu mutina kirehe muinire ni wega mukirikia mutinire rumwe rwa ngogoyo ni na governor no ni mundu utoiro go akoge kuria Kosovo na ndanuga ni ruri kwekwe na naiga ni ruri ku riu thina ni riri tutire na inanda tutire na sita gwatia ici cia kuhura wiri wa maresi ahuraga tutire na piano riu ona kugeria koina irongo ri ni tugukunogia to tutire na indo icio tondu tariu nona nini ningehura gita na we hure marefe na kemuthuri ti Njuguna oe microphone tikire hamwe ora thire riu mwini ni agoka no haria hengecekire o hanini koguo mutikamake irongo rwimbo rucio rwekua ngogoyo ndikoina ndihota ndindi tagwo Njoroge wa Githinji thengio muno nindu wa gwitunyita ugeni na gutwira karibu sana na nitwakena muno nindu wa nginya uria wa gitunyita na wagithi ugikarania na safari ni twa muthenya wa muthi ino ya inoro rucini ngai ndacemania muthenya wa rucio o haha yena wiro rimwe wa safari tugariki muthenya wa muthi kwa Inoro TV thengio muno mwiroreri witu thina mbere na kwirorera Inoro TV guku maundu ni maingi mangi guteithia ta githomo kiu twathoma kigie uhoro wa kuonjorithia kana wonjoria wa besha njetagwo Kamau wa Kang'ethe na rika riakwa ritikire gucoka Pampai.